Niguo twarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Right. Nĩ thengiũ mũno na nĩ ndaiga asante. Tamageithie kamera ĩrĩa mbere ya kumere rĩtwa rĩaku gwĩkaga kĩ nĩgetha twambĩrĩrie. Mũrarĩri witũ nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na ndakwĩra karibu sana. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũkingo. Na hĩndĩ ndakũraga nĩ ndaiguaga ũhoro wa mũkingo no ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩreciria rĩtwa rĩu nĩ rĩagĩrĩire gũcenjio tondũ mũkingo nĩ ũrĩa ngingo ĩraraiha andũ maigaga ĩtagwo mũkingo. No ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na Wangeci nĩ akoragwo very keen gũkũrehera mĩrimũ ĩrĩa ĩramenyeka thaa ici ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrarĩ Friday nĩ kũrarĩ World AIDS Day na nĩkĩo akũrehera ndagĩtarĩ na akũrehera Rogers nĩguo tũcoke gwa kũmenya kũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu ndutaga wĩra na organization ĩtagwo Wellness kana Turning Point Wellness, so kũrĩa ndutaga wĩra ta program director, sorry. Koguo nĩ ndamwĩra welcome mũno na moigua Gĩkũyũ gĩtũchanganya hau harĩa mũtũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ twagĩrĩire gũkũ Nairobi rĩmwe andũ nĩ matũchanganyaga tondũ tũtirĩ rũrĩrĩ rũmwe no tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahinda macio tũhete. Thengiũ mũno. Karibu sana. Nĩ ũgũcindwo. Nĩ ndĩrona Rogers nĩ egũgũcinda Gĩkũyũ kũringana na ũrĩa Rogers ndĩrenda ũgeithanie rĩu nĩ kamera ĩrĩkũ? Kamera ĩno ũgeithanie ũmere rĩtwa rĩaku umĩte kũ nĩgetha twambĩrĩrie. Okay. Habari yenu mweroreria Kameme TV. Hamarĩtwa njĩtaga Rogers Smith kuma mwena wa Gĩthĩga, Gĩthũngũri sub county, Kiambu county. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ Kameme TV. Thank you so much. Rogers now nĩ mũgĩthi. Niĩ ndĩ mũgĩthi. Rogers nĩ mũgĩthi na araria Gĩkũyũ kĩega. Ona uma hakuhĩ kuga nyumĩte Kiambu, njiarĩirwo Mũrang'a. Anyway, reke twambĩrĩrie ndagĩtarĩ. Na nĩ tũkwenda wambe ũtũhe statistics harĩa ikinyĩte tũtanambĩrĩria na rũgano rwa Rogers tondũ he's a very brave man. No nyende ũtwĩre statistics irauga atĩa nĩgetha twambĩrĩrie na hihi no ũkorwo ũkĩra mwĩroreri harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo. Nĩ thengiũ mũno Wangeci na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa gũkuona tondũ tumĩte Nyandarua hamwe. Reke nyambe njĩre andũ tũtũ nĩ tũirĩtu twa Nyandarua. Chonjo. Thank you so much. So looking at the HIV, nĩ tũkwambĩrĩria na prevalence. Prevalence ĩroraga gĩkĩro kĩa igana nĩ andũ aigana mena mũrimũ wa mũkingo. Na nĩ tũrona harĩ igana andũ ana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mena mũrimũ wa mũkingo. Harĩ igana andũ ana. Tukĩrora andũ arĩa magũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa mũkingo nĩ atumia. Na atumia 5 harĩ igana mena mũrimũ wa mũkingo. Right. Na athuri 3 harĩ igana mena mũrimũ wa mũkingo. Koguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ tũrĩ atumia nĩ tũgũmĩirwo mũno na nĩ twagĩrĩire tũrore nĩ atĩa tũngĩka, tũngĩteithĩka atĩa, tũngĩteithĩkĩra kũ, nĩ atĩa tũngĩka kwĩgirĩrĩria na mĩrimũ ĩno. Number 2, ũngĩrora mwaka ĩthirĩte ĩrĩ mũrimũ wa mũkingo nĩ wongererekeire thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ta ũngĩrora mwaka ũcio ũrathirire tondũ statistics cia mwaka ũyũ tiumĩte nĩ tũkuona atĩ andũ nĩ maambukithirio na HIV andũ 34,240. That is a very big number. What? That is a very huge number. Ati andũ igana? 34,540. In a period of 1 year. Wow. Okay. That is very high. That is very high. Tukirora ni andũ arĩkũ magũmĩirwo mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno rĩ nĩ andũ anini, andũ ta Rogers arĩa me between the age ya 15 years na 24 years nĩo marĩ na ambukizi marĩa manene mũno na nĩ tuonire 11,654 young people arĩa me mĩaka ya 15 nginya 24 nĩ magĩire na maambukizi ma HIV. Na ningĩ nĩ tũkũrora atĩrĩrĩ ciana nini, imagine mwaka wa 2023 ciana nĩ iraciarwo na mũrimũ wa mũkingo. Nĩ tondũ rĩngĩ mami wao rĩ ndamenyire ena mũkingo, ndathire gũthimwo, ndathire clinic na nĩ ekora rĩu ena mũrimũ, mwana ena mũrimũ wa mũkingo. Koguo thĩinĩ wa 2022 nĩ gwakorirwo na ciana 5,160 nĩ magĩire mũkingo. Na ũmenye twana tũgumagĩrwo mũno mũno. Koguo nĩ muhimu mũno hĩndĩ mũtumia ekuoha nda thiĩ thibitarĩ rorwo thimwo. It is very important. Tũgĩcoka kũrora andũ arĩa macokire gũtuĩka ma kwambukizwo kana arĩa
makuire ni undu wa HIV related issues ningi ni tukuona ati he andu aingi muno makuire mwaka ucio rathirire na tukira andu aria makuire muno ri ni young people it is very sad to see that ndagitari ni thengio muno ni undu wa gukorwo ni ukoragwo wina passion muno ya gukorwo ukiteithiriria andu aria mena murimu wa mukingo tuke kwi Rogers uria we very vocal na a very brave man no twende kumenya atiriri wamenyire atia hihi rugano rwaku ruhana atia ukirutinangia wamenyire atia wina murimu ucio wa mukingo reke njambiririe ati ndaciarirwo HIV positive in the year 1999 na ndaciarirwo mam young age of 14 years ona ndoe mundu uria omonege 14 years yes mam was 14 years ona akindoe status ya HIV then mam akihikio 2002 akihikio 2002 na ahikio 2002 akigia second born agiko sawa ndanyitirwo na virus ya HIV hau omenye ndari arambia kunywa dawa ona ndoe kana HIV positive ona ndi ndoe kana HIV positive then 203 niguo riu athire thibitari agithimwo akirwo HIV positive tondu are very very weak athi thibitari akirwa HIV positive akirwo na nie ndwarwo since I was the first born gitwaro githimwo na gioneka virus ino ni gerire ndi HIV positive no since ni kwari kindu metaga consent no ginya hindi ria wathimwo mwana no ginya o consent ngo mwana anegeroke dawa mam akerega riu ndiambirio dawa no ni anyuaga dawa at that time ona ni ahithire uyu riu baba ati ena mukingo ena virus ya HIV riu tugikara around 206 kugikora na family issues makiabandon tuikaraga Ongatarongai opposite the supermarket makiabandon how remember that time ndirabia kunywa dawa riu geikara on dual status riu geikara 2 years 7 months around it was around July 2008 niguo guka riu the late granddad tucoke hanini thutha nigetha turikangie makwa bandonire tondu muthuri ucio tiwe ware biological father waku yes amonegerie two options either ocagure mwana kana wikeke kana utigane na kihiko kana tutigane tutigane tondu remember the third born already mena third born guoko 2004 kuna third born muiretu hau riu ena ciana ciake igiri akimwira riu wena two options cia maisha neither ocagure mwana kana ocagure ki ocagure mwana kana uhiki hau neho riu mam make a decision ya gugute oh lord riu miakere na around 2 years 7 months wena miaka ndari na miaka at that time wa bandonirwo 2 years 7 miaka da bandonire ndaikarire street acachokora 2 years miaka ere na mieri mugwanja na 7 months yes it was around the starting of first term ukimaga hasa ni story nene tondu walinitayarisha vizuri makifaga akenegera igana baba at that point kotire ona thiko imwe anegerire ona coin ya guthi thukuru no that day I remember it was an early morning on Monday anegerire 100 bob at that point you can imagine 100 being given 100 bob na we ni mwana akejera thio ugore ciana duiti we joy wacoka mucie ne nguka ngugere hau bus station but it never happened ugo nigo madigire na uniform twakinya nyumba iria ngikora matigire tu ka short akajamba na turatu twari hau twa twa amathai tutwetaga ukara yes riu hau ukiambiriria maisha in the street ugituika cukura yes for 2 years muka wanyu ni wokire kukuya yes aigure de muoyo tondu ni amenyire ati ni dateo no ndoi kana de muoyo yes up the point ahudire akue 3 weeks kojetha na akenyona na tukiambia ringi maisha thukuru ndambiririe at that point ndari class 2 riu ndambiririe tu hau ringi baka class 8 niguo guka riu that remember bado ndirabia kunywa dawa
at class 8 gukana nake akeremererwo na mwire akenegerwo emergency retirement agethi muci akenjira riu ni njoe haria ndagukinyia onawe no wikeke you are a brave boy no ohote kwirugamirira maisha-ini right na hau neho ndambiriirie kwirugamirira matokeo ilipotoka matokeo ya KCPE ngihituka wow na ngitwa county school but ngithi kwi the late MP Koinange ofisi yake ngimwira nie riu thaici dire means ya guthi thukuru ndirenda undihere form 1 na agitikira wow akindihira form 1 to join form 1 now from yakinya that term akenjira there's no funding for CDF giabarege ko break for 2 terms ya form 2 diathire thukuru form 2 first term na second term that term gisefu ndaigerire company emo yari hau matiajetetie gifade asa gijoin hau gitwa sai for 2 terms gimanage go save 42,000 wow yes gimanage go save 42,000 wow aria ndetwarire thukuru wow na ndakinya thukuru ngira principal please ndukanengere interview todo after damwerire my story akijitekera ngejoin thukuru da join join 2 ogwo ngekagerigia form 2 gimanage ko imagine diathomire first term na second term na nginyita A what wow wewe are very bright man now principal kwageire na nganja mundu uyu neta hakuna connection ya mtu mwenye mundu uri wajira ati ndara athoma form 1 term 1 na term 2 true na kuma hau kugikorona ati kwina elections cia leaders thukuru na hau neho nilijipeleka mbere ta giuga ndirenda gukorwo the school president wow na ngihituka imagine this new student na student makivote makenegera kura ciao ngikorwo the school president form 1 form 2 now form 3 now form 4 niguo ndamenyire ndi HIV positive nirio wamenyire ni kindu metaga school program kwina thibitari imwe kuria riu no yothe doing di asa riu de niko kwa giza yes riu form 4 kwina kindu metaga school program thibitari imwe yokire from etagwa Nazareth Hospital magioka thukuru makire kindu metaga school program guka guthima ciana thukuru riu since I was the leader na remember nie kiongozi nie kusema ngiambiriria haria number A mandikaga A B to Z ngiambiriria number A haria kithimo kionekana ndi HIV positive na hau nago neho ndipo nili accept na konegero dawa ngiona mamu kwina dawa mahuthagira taicio hau nigo dawa nile atirire mamu na sister ai na riu dadi ni amenyire baadaye na akiambia dawa riu my HIV nire wacimenyeire ni how was the wanyitire atia umuhoro at first kejuge dana kile dietaga preparation todo nie ne ndeshukaga nilikuwa najishuku mimi mwenyewe todo ne ndonaga uramenya kwina sometimes kwina metaga sietagwa kile daktari hizi thundo tole tunakuwa tukaze tunakuwa tukare there's a name in English which one thundo tokaga haha uguo fungal yes there is like a fungal infection riu toka ngathi thibitari nganengero dawa tugathira now da daikara 2 months tugacoka yes so ngimenya haha ngishuku kwina kaundu right yes riu no ni wagitikire time no giki accept tondu ni we prepared actually kwina daktari umwe ngocokeria ngatho witagwo Nancy wow Nancy niwe wanyitire guoko wow akenjira ati Smith this is not the end of the life wow no uthere dawa wega na uikare wega unywe dawa wega na uikare wega na akenegera support yes ginya riu hau tukinyite how did you come out open nire wageire courage ya kuga ati riu as in friends zaku ni uri wahitukira stigma stigma ekejuga nire ndahitukira stigma
kwena sometimes kwena muiretu dare nake date niko na date na gioka ngimwira status yakwa na ndamwira status agotire kindu twekire athira akispread the rumors akiuga ati Smith Rogers HIV positive na kindu kiu gikindia muno akuma hau ngiuga niko cenjeria toriu ya ati Smith are HIV positive to make sure that the community knows that I'm HIV positive. Truly, it is that I'm HIV positive, not the rumors. Now, I, Smith, personally, who got that I'm HIV positive. Wow. Yes. Wow, so, that is courage. Yes. Nditugukorwo tugithie na mbere ugituhea rugano rwaku. Hihi kurigana nawe uga youth ni makoretwo muno na gukorwo makigwatio muno. Ndagitari tondu watwira kwina namba nene rongereka, what do you think ni information yatigirwo thutha wa mirimu ta cancer yoka HIV tukimi overlook kana niki kirathi na mbere niki namba irambata uguo ndagitari? Ni thengiũ muno na ũrĩa ngiuga na nĩ wega muno Rogers nĩ ũndũ wa gũkorwo way out na ũkera young people ati here I am the positive na nĩ ũramwona ũkĩmũrora ũguo no ũrĩa arũgarĩte muno ona ndĩ hakuhĩ kũmũria kana arĩ ona mũndũ na akinyĩtie kana ena twana kana arathiĩ na mbere atĩa. Kĩndũ kĩa mbere ũngĩrora the 2 years ago nĩ kũrarĩ na COVID, koguo system yote the health system yothe yaroririo kũ COVID. Ũngĩrora ta rĩu mĩrimũ ya gũtest kĩndũ ta viral load nĩ tũtestaga andũ arĩa me positive nĩ mekaga gĩthimi gĩtagwo gĩa viral load. Hĩndĩ ĩyo tũtiĩkaga gĩthimi kĩu tondũ macini icio ciarutaga wĩra wa COVID. Koguo hĩndĩ ĩyo andũ matiemenyire ndũramenya ũkinyĩte ha, koguo COVID yarĩ one of the contributing factor. Number 2 gũtiarĩ na information. Wangeci rĩu hihi angĩkorwo no ngũria ati no ko be very comfortable ko discuss uhoro wa sexuality na mwana waku ni gukora at least we rĩngĩ we informed no hote kwaria na mwana waku ni kuri na aciari matangĩhota gũikara thĩ mari uhoro ũcio na ciana ciao. Okay, ciana ici tondu ni ciari muci hindi ya COVID ri marutire information ku gutiari na information na uririkane me idol. Okay, koguo hindi ria ni kuri na organization itagwo population council hindi yo marorire ciana ici cina information about mĩĩrĩ yao, about kuonana kĩmwĩrĩ na maundu ta macio makorire 95% matiari na information. Koguo young people matiari na information na on top of that mari idol the same young people nio matari na mawira na rĩngĩ mũirĩtu nĩ arenda gũikara na njuĩrĩ njega, nĩ arenda gũkĩikara na gakuo kega na maundu ta macio, ugakora mũirĩtu ũyũ nĩ arathie akeyendia kĩmwĩrĩ akanengerwo mbeca. Hĩndĩ ya mũirĩtu arathie kwĩyendia kĩmwĩrĩ kana hĩndĩ ya mũndũ aikarĩte rĩngĩ nyũmba yaku ĩrarĩhwo nĩ tugeta sponsor, ndũngĩhota ku negotiate for protection for example. Ndũngĩra mũndũ ũyũ na nĩ ararĩha nyũmba mwĩre ũmũthĩ tukuthera protection nĩ gũkorwo na hinya. Koguo nĩ kũrĩ na thĩna wa negotiation power, ugakora mũirĩtu nĩ araremwo nĩ ku negotiate na nĩ araremwo nginya nĩ kwĩra mũndũ wake atĩrĩ nĩ tũthiĩ to test, lakini majorly ilikuwa ni COVID time na pia hakuna information. Haya, tugicoka kwĩ Rogers Stone woka with a very important point ya kuga atĩrĩrĩ nĩ araremwo nĩ kwĩra mũndũ tũthiĩ to test na nĩ ũrakĩona Rogers no arakĩdate. By the way nĩ wahikani? Nĩ ndahikania thaici ndĩ na mũndũ. Thaici wĩna person. Ndĩ na person. Ta njĩra atĩrĩrĩ Rogers, rĩrĩa ũgũthiĩ ũradate rĩ nĩ ũmeraga wĩ HIV positive kana ũgũthiaga atĩa? Before I got married, reke njuge nĩ ndatĩtirie ndarĩ na girls. Harĩa wenye niko na date. Kwambĩrĩria kwena kĩndũ like 2020 ndarĩ na one of the clinician some a place that I will not mention na tukidate twari nake wega na it happen akigĩa kana na agĩa kana tugĩikara wega na ne negative that clinician na tugĩikara wega no in terms of marriage tukiuga no. Yes, no. By that point nĩ ndamwĩrire. Wow. Nĩ ndamwĩrĩte that they HIV positive. Yes. Na agĩtĩkĩra. Right. Yes. Right. Tondũ arĩ ndagĩtarĩ. Na just ndarathaka date nginya ndagĩtarĩ. Nĩ mũnoma. Nĩ ho ngukaga guo underline clinician. Kanima. Wendo ndotambũraga.
Yes. Kogwo no ni umeraga magatuika prepared. Yes, at that point before I got married. Right. Nitogo ka hau ndora wena karugano kangi. Na kana ni mutumi ucio nyina wa kana gaku kambere riu ucio clinician. Ena kana na ke negative na carrier negative. How do you balance that dagitari? Nĩ thengi mũno na nĩ thengi Rogers nĩ ũndũ wa gũka out. Koguo Rogers nĩ andũ metwĩtaga discordant couple. Discordant couple nĩ harĩa we na mwenda waku rĩ umwe negative ũcio ũngĩ positive. Na rĩu nĩ kũrĩ a new strategy ĩtagwo undetectable is equal to untransmittable. Na Kenya nĩ yaraunchire this new strategy nĩguo nĩ ũndũ wa kũ-reduce stigma among the people living with HIV. Right. Ĩyo nĩ kũmaanisha Ũngĩũria Rogers na andũ angĩ ngoretwo ngĩ-support very young people ma-disclose akaiga wĩ positive mũndũ akahepa. Akora. No rĩu nĩ kũrĩ research ĩkĩtwo na nĩ research ciĩkĩtwo nginya Kenya cikonania atĩ mũndũ wĩ HIV positive angĩmeria ndawa ciake wega o mũthenya akinyie gĩthimo gĩtagwo undetectable. Arafu eke ithimo icio mwaka mũgima ikoshi negative ndangĩambukiza mũtumia wake kana mwendwa wake. Yes, na matiagĩrĩirwo nginya kũhũthĩra condoms kana any protection. Na mwana ũrĩa mekũgĩa mwana negative no mwana ũcio nĩagĩrĩirwo kũheo protection. Hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, especially hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo nĩ mamu wao nĩwe wĩ positive ithe negative, mwana ũcio nĩ tũmuoyaga na tũkamũhe kĩndũ gĩtagwo prophylaxis. Prophylaxis nĩ ndawa ameragia o mũthenya na tũgaikara tukimuthimaga nginya agakorwo negative. Koguo I am approaching Rogers tondu niekite undu mwega tondu niathiaga akera mwenda wake ni hana na hana na makambiriria wendo. Koguo uria wekaga no ungikorwo for example reke I set the things right. Angikorwo mwenda waku ri positive na nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie ndawa koguo ndahotete ku suppress virusi ni mwagĩrĩire gũtũmĩra ndawa ciĩtagwo PrEP. Na nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa PrEP. Wow. Hold on dagitari. Tũrathiĩ na mbere na kũyaranĩria na Roger Smith, one of the bravest man in Africa. In Africa, in Kenya, ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrũgama na andũ arĩa mena mũrimũ wa mukingo na aciarirwo naguo na ndetigagĩra na arauga andũ marakua nĩ ũndũ wa kwaga kwaria. Ũkĩra umagara ĩra andũ mamenye nĩgetha rĩrĩ ũtigage gũcukwo ũrũgame ta rũnja ũkauga ndaugire niĩ ciakwa itigũ spreadwo nĩ ngũmera nĩgetha thiĩ na mbere na gũthomithia. Twĩ Kameme TV Riri na Ugima ngakĩona kũrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwĩrorera. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ ndagĩtarĩ tũkiuma break atwĩre ũhoro wa gukorwo nyamu icio watwira ciitagwo atia ndagitari viral road ithimagwo atia arafu ndawa ĩrĩa mũndũ anyuaga angĩkorwo na PEP nigetha tumenye atiriri ũngĩhota gũikara atĩa ta rũnja na mũtumia wake mutekũgwatania na nigetha mũkorwo nao magĩikara mũndũ ũrĩa wagĩrĩire very healthy nĩwona rũnja nĩ very healthy. Tũgathiĩ harĩa nĩ tũracokereria ũrĩa kĩũria gĩaku Kameme TV Kenya Facebook twĩ live na nĩ ũkwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo sharing nigetha tũthome ithuothe. Wisdom is power. Tũgathiĩ harĩa nĩ tũracokereria. Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ndũgagĩthagathago.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Mwana wa mĩeri 8 ũgũtetwo iria-inĩ rĩa Indian Ocean nĩ nyina mũmũciari marĩ ferĩ-inĩ kũhonokio gĩkuũ ciarera. Chukua viboko na manyahunyo na mawaya za stima na miti, wakaenda wakinipiganga, akanigonga kichwa nikihisi kizunguzungu. Kamwana ka mĩaka 15 kararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4 thutha wa kũgũcinwo na maĩ mahiũ na kũhũrwo na waya hiũ nĩ nyanake thutha wa kũgimara. Na ngwatanĩro ya Azimio gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũithĩria Kenya ngarama ya mũtũrĩre, makiuga Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ ahatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Nigucokereria turacokereria Kameme TV we wanyitanira na ithuĩ tabarĩra nĩ ya Riri na Ugima tukoragwo o kiumia thinacara nginyagia thaa 1 uria uranyitanira na ithuĩ turarĩria ũhoro wa mũrimũ wa mũkingo twina Roger Smith thĩinĩ wa studio uria wĩikarĩte na mũrimũ ũcio wa mũkingo kwa 24 years na nĩ atuĩkĩte ambassador mũnene wa gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ gũikarania na gũkorwo ũgĩikara na mũrimũ wa mũkingo. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkũraga, we nĩwe wagĩrĩire kũraga na kwaria gũthoma, kũnyua ndawa na kwĩĩtĩkĩra. Na tukĩrĩ na ndagĩtarĩ Jane nĩwe arathiĩ na mbere na gũtũthomithia maũndũ maingĩ na merũ marĩa mokĩte ma gũkorwo kũgirĩrĩria na gũthondeka mũrimũ ũcio wa mũkingo. Rogers, twatigĩrĩra rĩrĩ, twatigĩrĩra clinician na nĩ mwakĩtigana. Nĩ ũkũndĩti rĩngĩ? No nginya date, no nginya live. Ni kuoga na kurudi soko? Ndio hiyo sasa. Ukarudi soko. Ulirudi zaidi ya kitunguu ama zaidi ya nyanya? Ndethire rege. Nikarudi kwa soko. Right. Then gedate a girl. Yes. Ule wale ni saloonist. Wow. Rege. After to get. Yes. Tuikara. Negative. Wow. Tugikara no kimwera. Yes, ni ndamwira. My first point ni kumwira. Wow. Na kumwekera research kumuonia ati no tuikare no na tuikare without me kumugwatia HIV. Akaingia box. Akiingia box mara hiyo. Inaonekana lugha yako ni kali. Nakwambia. Wewe ni mnoma mara hiyo. Ndio hiyo. Mugikiambĩrĩria mugihikania. Asa tuikare after dating ni twadetire tugikarania agacoka. Right. She was from Machakos. Wow. Oka agacoka nginya rĩngĩ akĩgĩa kana. Right. Kahi. Wow. Rĩngĩ ngĩkora ndĩ a father of two. A father of two. Wonderful. You can imagine. Ngiuga okay. HIV kwena andũ maugaga that when you are HIV positive ndũngĩgĩa ciana. That I wanted to prove it wrong. Yes. So ngiuga that now I'm a father of two. Wow, congratulations. Tũgĩikara nake agĩthiĩ Switzerland. Asi? Yes, agĩthiĩ Switzerland kũruta wĩra kũu. Wonderful. Ngiuga nĩ sawa. Agĩtika Kenya, tũgĩtina the connection between me nake. Yes. No kana nĩ thiaga kũrora ngakageithia. Wow. Bas na life na continue. No muhikanĩtie kana nĩ mũgũtigana rĩu ningĩ? Nĩ gũtigana. No nĩ ũkũhikania. Tũrathire, it's like a green card aiyũrie rĩu ũtekũmenya agĩthiĩ. Right. Na gũthiĩ kũrĩa athire anjĩrire the minimum years agaikara 10 years. Up to this point ndaracoka Kenya. Right. Yes. Koguo wĩ soko tena? Asa, thaisi ndirĩ soko. Asa, thaisi ndĩ na mũtumia. Wow. Yes. Ai wewe mdoma. Ndio huyo ngũkwĩra. Nĩ mwaki. Yes, thaisi ndĩ na mũtumia. Komeraga atia mtu wangu. Mara hiyo na niguo Jesse umeirwo gũkũ. Utawafunza mistari kidogo. Nitafute. I think you have a lot of courage. Yes, exactly. Ndugutie kidogo kuinainagia. You have a wife now. Yes, I have a wife. Mwina kana? Asa. Nede muretha.
Right. Yes. Then I think nitugukorwo gutwira wagire information because having the courage gwira mundu na kumuthomithia nginya statistics na kumuonia to nginya ngugwatie, that's takes a lot of information. Koguo ni wathomire muno. Ndagitari no twende kumenya atiriri tucokerere hau hanini hariri couples maikaraga atia nigetha matikagwatanie na matirahuthira protection. What happens na mundu agiire gukumenya atia na mundu agiire kahinda kau niko gutu explain agira? Yes. Right. Thank you muno Rogers. Rimwe ndimwitaga Father Abraham. Yes. No ni ajohagira tondu ni murata wakwa. Thank you so much. Right. Koguo ni tuna strategy no twaiga itago undetectable is equal to untransmittable. Iraiga atiriri hindi ya we undetectable virusi ciaku ciroretwo na ikonekana itire thakame-ini ni gukoma ikomete itironeka thakame-ini tumitaga test iyo itagwo viral load na hindi ya ego test yo yonekane ni undetectable ni kumaanisha virusi ici cia HIV itingionekana semen-ini. No ko itire semen-ini ni kumaanisha ndungiambukiza mundu waku. Sawa. Wow. No riu kwi andu matangi practice strategy no itagwo undetectable is equal transmittable. Na ni mundu wothe mweru kumaanisha ni hindi urerirwo wina mukingo. Right. Koguo hindi ndungi practice tondu virusi cikoragwo igoro muno. Number 2 ni mundu utarameria dawa wega. At least Rogers maisha maria mothe ndimwe ni njui ni akoretwo akimeria dawa ciake atekuhitha kana atekwaga kumeria. Koguo we aikarite maisha kwa ambiririe dawa ciake atwarage undetectable. Right. Koguo mundu utarameria dawa na mutumia wake ni tuge we nwe wi negative. Wone mundu waku ndarameria dawa my friend ambiriria gutumira protection. Right. Ni tondu hindi ono wakugwatia na murimu wa mukingo. Right. No angiko mundu waku ni arameria dawa wega na niekitwo test maita meri mwaka na iciothe igakorwo ci negative ucio ni mundu ungi practice equals you. Na no nginya hindi amarabanga kugia mwana matiagiriro nginya gutumira dawa tari hindi mundu arabanga kugia mwana na virusi ciaku itikomete ni tumaheaga dawa either itagwo PEP prophylaxis pre-exposure prophylaxis kana post-exposure prophylaxis cia kugiririria ndukagie mukingo. No hindi ura practice you equals you ucio ni tumwiraga thie muonane na mundu waku muthondeke kana na tukenerere. Tatu Roja. Leo Roja ni kana muretha riu kangi upate watatu. How does it feel? Ni information wagire muno. How did you get interested? Kana guthoma wathomire muno kana reke juga start by kuga that tiati ni information dari na asa ni kuria kwitikia na reke juga kwena time like in the first partner or the clinician before ne disclose the status dio information doniona ni ya 2019 leo nitwikaraga amwe tugeka 1-2 twakoma amwe na hau agikara like 6 months agathima negative another year sawa leo ikio getha kumenya niki gitumaga daragia tudaje mimi am okay. Yes. So ona damshukuga daigaga ona we weke we naguo kijere twathire tugithimwo nie ngioneka HIV positive no we negative. Right. Yes, at the first ANC. Yes. Ndire athire clinic yake ya mbere. Right. Yes. Ne kuri hindi does it bother you? Ne kuri hindi wigwa way down and how do you deal with it? Actually, I don't feel down because like a gwere. I'm living like a normal person. You're a normal person. Yes, I'm a normal person. True. Daktari ni uga kidu tuta viral load. When ndire ndirameria dawa cia kwega. Yes. Na virusi vigakoma. Yes. Niki kigenderete. Atiri awesome. I'm normal like any other person. Actually my immunity is very strong. Yes. Hata niza kwa strong kushinda yako. Ni kweli? Ni kweli. Yes. It's true. Daktari wonderful. Twakinya ha ugututhomithitie nginya ha. Twakinya hau no tutanathie ha kurora for example ni tuge mundu wakwe positive ungeshuga atia ungiteithika atia ungeprevent atia tutanakinya hau ni gwenda very fast turore ungiambukizwa atia na virusi cia HIV tondu ni menyete ni ngoretwo ngiinteract na young people ukamoria naye ungigia atia mukingo
ukaigua ungiakwira ungika ati murugamite ri ndungigia kana ungika ati na mwikire karatathi ri ndungigia kana ungika ati na kanua ri ndungigia koguo ni ndirenda very fast to my information ni tondu twi haha turugamite a young person niguo tuonie other young people you can do it angikorwo winaguo no angikorwo nduriri ni atia ungigiririria number 1 twambe tuthie kwa transmission kuronekana atiriri utafiti uronekana atiriri ati andu aria ingi muno maragia murimu wa mukingo ri maragia through gukomania na mundu wina murimu na ndunahuthira protection na mbere anene muno he gicunji kia 99 sawa na andu aria maragia na mirimu ino ya mukingo muno ri ni andu aria me kihiko-ini okay angigo wi kihiko-ini ri umenye wi at risk rora mundu waku okay number 2 ni andu aria makomanagia athuri gwa athuri aria twitaga MSM andu acio nao ni tondu nuona maragera njira ya kioro na njira iyo ya kioro ni ikoragwo na bruises na ni ikoragwo na thakame circulation nyingi muno koguo andu acio nao angikorwo kwimenyerera onawe no wambukizwo very fast the other way ungigia murimu wa mukingo ni ciana iria ciciaragwo ta Rogers na murimu wa mukingo ingi mamu wao ndamenyire no igo mamu wao ndamenyete na Rogers yamenyire hindi ya form 4 koguo mwana no aciarwo ena mukingo na no agie hindi iria mamu wao ohete nda agiciarwo kana akiongithio koguo mutumia uria wohete nda ni agirire guthie clinic na agatestwo ni hari uria dagitari matestaga ku make sure mwana uyu by the time ni atiga kuonga negative number 3 ni andu aria methecaga dawa cia kurefia ni tuonaga ringi when woya cindano ni ndetheca ndakunengera wetheca na ucio etheca andu acio me risk ya kugia murimu wa HIV na number area ingi ni organ donation for example tuigwa ucio ni aheo kidney ucio ngi ni aheo organ iriku organ iyo igikorwo screened properly no ugie murimu wa HIV na pia kuheo thakame ni tuigwaga ati mundu ni arari na thina wa thakame ni aheo point igire ona ucio no agie murimu wa mukingo na aria ngi kuria utangigia murimu wa mukingo for example na ni njiraga andu matie go stigmatize andu aria me positive ni kugeithia mundu ndungigia HIV na kugeithia mundu kana kuhuthira ngirathi yakwa na ngakunengera ngirathi yo ndungigia na mukingo na pia angikorwo ni urakis mundu na ndari na ironda kanua ona guo ndungigia. Let me ask you dagitari just one question tutanacoka kwi Rogers. Rogers ni auga mami wao ni aregire ko assign mwana kuheagwo dawa mwana anyuaga dawa ena miaka igana na heo dawa iriku okay ni thengi muno wa ngeci no na ngucia tugugwita ndagitari ri uria ndirona wina a lot of information na information ni guteithia andu aitu umuthi ni kuri kindu tureta test and treat test and treat is ati agikorwo mundu wothe whether we mwana kana we mundu mugima no wa test umuthi na wakorwo na murimu wa HIV tukwambagiriria dawa hau na hau kana we wa mweri kana we wa thiku ithatu kana we wa ihinda rigana atia tukwambagiriria dawa hindi iyo no njuge atiriri hau kabere tondu Kenya tutiari na mahinya mauko tugi provide dawa kwikira mundu ari positive ni twetagirira andu ara immunity yao bado ejega tukameterera maikaikare niguo tuhe andu aria mari thi muno no riu kwi kindu gitagwo test and treat immediately tumekutest dawa the same day yes do you have friends Roger ni uri arata makoragwo ni mucemanitie na utoni mucemanagie na ndenda waririe mundu wi haha kamera ni iria ino i haha hihi kwina mundu uraigwa stigmatized kwina mundu uraigwa ethi muno kwina mundu urenda kwiyuraga kwina mundu uraigwa ndagiendwo na riu ni makuona wi ambassador wao wina atwana na bado wina lugha na unarudi soko na unakubalika unaoga tu unarudi soko na kubarika maririe ta utamereka undu okay urenge mwera thank you so much is that having HIV ukorwo ati wina HIV ti mwisho wa maisha na ati mundu ni wathimo mothe wonekana ati na HIV tiga kuga ati riu kuma haha ndathi kwiyuraga kana kuma haha ndirona ati maisha nima ndazidi kuendelea na maisha no I have a hope na niko na good message to you that kuma mothe we how maybe ni watigire kunywa dawa ukiuga ati ni HIV positive ati ni ndanoga kwere Rogers here Smith kwere Rogers Smith here yes. Who have
nimeng'ang'ana Ume-overcome. Right. Nginya ũraigua death of Father Abraham. Death of Father Abraham. Nĩhikanĩtie. Maita ona tire mwe. Aca na nĩndĩraikara tondũ nĩndanyua ndawa ciakwa ũrĩa kwagĩrĩire. We wĩ hau nja, please, na will stop kunyua ndawa. Yes. Oya mwĩko ũyũ kwambia rũciũ thiĩ woe ndawa ciaku kana ũthiĩ kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa yakuĩ nawe nĩko karibu. Enda hapo chukua ongea na madaktari, they will help you. Nĩguo wako hapo kusaidia. True. Nawe we hau na ndoe status yaku hau mochie. True. It's another opportunity. Okere wetware thibitarĩ pimwa ujue hali yako. Okorwo we HIV positive, join Rogers, tunywe dawa tugeteraga Ngai na hiyo mambo ingine. Niguo roja watera ona immunity yaku yakorwo yo no ikorwo ina kugira yakwa. Ndagitari no nyende kumenya atiriri niki kiuraga gandu ni murimu ka niki kiuraga gandu. Thengio muno na ni muhimu muno twarĩrĩria ũhoro wa niki kiuraga gandu ni tondu this far, for example, ni turaigua ati so many young people ni makuite ni undu wa HIV related diseases. Na uria njiraga andu HIV ndigakuraga. By the HIV ndigakuraga muthenya ona umwe. Kiria gigakuraga ni kindu Rogers aiga immunity yake ĩ sawa. Koguo hindi immunity yaku yathie thiri ukambiriria kugia magonjwa twitaga magonjwa tegemezi. Na ni ukuigwa magonjwa ta TB. Most andu aria aingi muno mena murimu wa mukingo ni magiaga na murimu witagwo TB. Makagia na murimu ungi wetagwo pneumonia. Ukaigwa mundu ni arageire na meningitis. Ukaigwa kamurimu karia kahitukira hau gagakunyitukia ni tondu rameria dawa ciaku wega. No angikorwo ni ukumeria dawa ciaku wega o muthenya uria utaririo ni ndagitari ni ugwikora immunity yaku ni yacoka wega. Na ndungimenya ngothi ciao inyorokete nginya gukira ringi mundu uria wi negative. Ugakora nginya we ukigia kahoma karia kihitukaga ati mundu ni ukire na ni njukire office yaku ndina homa ndakugwatia homa we one sawa sawa. Koguo ni wega muno angikorwo wi hau wi HIV positive, please meria dawa ciaku wega o muthenya ria wega. Na hindi tukwaria horo wa mirire wega ni ngurikana hindi ndakuraga na tata witu ni ndaruzire one of my aunt ni twamurugagira manyeni maingi muno tondu tweciraga we positive kwagirire kuria manyeni kuria matunda kuria unore otherwise ni ugukua. No asha, eat a balanced diet. Balanced diet ni kumaanisha ukuria ta mundu uria ungi no uria ku make sure ati ni uraria wega na ni ura exercise. No tana hingare ningenda pia gukwira atiriri disclose your status to your partner. Tondu ni ukoraga andu aria me positive urahura kakona na hau gathi ukameria dawa ciaku ta one of my patients ni ahithaga dawa kioro nona hali hago flash ahithaga dawa hau tondu da disclose status yake. Riu hindi dawa igitwo hau the temperature is not the right temperature. Ugakora mai maciona ni mahutirie dawa ona hindi ria nywa dawa icio itikuruta wira. Na hindi ya dawa ciarega kuruta wira ni twita condition yo resistance. Ukaigua mundu ta riu nemete dawa iria cia mwanzo uranywa second line icio igathie gakuremera ukaheo third line. O uria urathi no gura limit the number of drugs wagire gukorwo kiheo na no urathi ukinywaga dawa nyingi. Mundu ta Rogers ringi aranywa unywa dawa imwe anyuaga tawa just one per day. Na tumete kundu kunene mundu tone gurikana ngiambiriria wira wakwa wa ndagitari twaheanaga dawa ta 10 na kindu. Na riu tuthiete tuginya handu tureta fixed dose combination ni kumaanisha dawa ithatu cikiritwo thiini wa tablet imwe. It's a good thing. Na Kenya even most recently ni twambiririe ku introduce even new HIV prevention technologies iria tukukorwo tukiarĩrĩria. Just a question, okay, ugithie na mbere na gutwira new prevention cases ni tuguka kiuria-ini kiu agikorwo ndirona time itu ni guthie rathie. Dawa mundu akiambiriria kunyua ri anyuaga uthiaga unyuite uheagwo nyingi kana cukaga nyihite ka kuringanaga na kidawa ni imwe all through. Koguo thiini wa Kenya government ni ikite wega tondu ni ikirite everything standard kumaanisha na ni kuri na guidelines gwitagwo policy makers maikaraga thi makerana ndagitari o wothe akiambiriria murwaru wa mukingo na dawa ino niyo dawa turi maheaga. Koguo o uria urathie ukiambiriria kumeria dawa umeragia gatawa kamwe na dawa twitaga Septrin no which is not a must right now.
no uri urathi uregete kumeria dawa ciaku ri uthie ukuyongagirirwo dawa ingi ugakoraga for example icio cia first line cia kuremerera tondu ndwameririe wega uheagwo second line kuria gwikora ringi urameria dawa 3 kana dawa 4 na hindi ro urathi ukarega kumeria dawa ciaku wega ri ni wikoraga wina magonjwa tegemezi ta icio tugire pneumonia ukuheo dawa 4 kana 5 TB ukuheo dawa 3 kana 7 riu ugekora o uri uraga kumeria dawa ciaku no gu dawa iria urameria cirathi kiungagiririka. Right now Roger ni uthia ukiraga andu ni warikirie cukuru by the way? Yes, ni ndarikirie na this ni no ndirathomithia college. Yes. To my last year of I'm doing diploma in counseling psychology. Wonderful. Yes, but then a certificate ya HTS ugu ne thimaga HIV. Riu mwanake uria we hau na ni uranyona na ni ojoe no jethe na ni guguthima HIV ni thimaga andu. Yes, nimepima watu wengi sana HIV. Wow. Riu ukoragwo na niki wikaga generally nigetha provide mutumia waku we provide giratia? You work? Yes, Nazareth ne ehete mweke. Wow. Yes, gukora the youth advocate. AYP advocate adolescent and young people. Yes. Kuria ndirarugamira Nazareth Hospital. Nazareth main hospital. Yes. On the way to Limuru. Right. Ndirarugamira youths from age 10 to 24 years. Ona kukua brave ni kwiyetikia ni kindu gia bata muno. So I earned through that. Wow. And I want to shukuru sana the HFC, we call it Holy Family Center. Yes. Nazareth. Tugitongoria na mundu wetagwa Eric. Wonderful. Ni tukirikiria ni gutuhe namba yaku ni undu andu aria marenda gukwariria uma cancel. Dagitari ni ukutwirite uhoro wa new techniques treatment in Kenya. Ni riko icio? Ni thengio muno na ndirenda gucokeria government ya Kenya ngatho na organization ta LVCT Health ni uria maumirite magoka maga introduce the new HIV prevention technologies. Before wageci kurari ona dawa emu ungimeria niguo ego prevent na HIV. Koguo dawa eno ni tugira etagwo PEP na ege etagwo PrEP. Dawa eno PEP ri reke twire andu uria ungimeria hindi ria ringi wakomania na mundu kana ringi mundu akunyita kia hinya na ni wetigira to ni wehibiriria gwiciria mundu ucio na due status yake ni uthia thibitari ugathimwo na wakorwo wi negative ni uheagwo dawa etagwo PEP. Post exposure prophylaxis. Okay. No ginya uthie as soon as possible within 72 hours. Sasa no memeragia o muthenya for 28 days. Ni gukugiriria ndukage na virus ya mukingo. Number 2, he kindu gitagwo PrEP. PrEP hindi rio kumenya for example nie ndina multiple partners kana ndina andu aingi haha hari uguo na ni ndiraremwo ni kuhuthira mufira tondu muni twiraga andu mufira ni uguguteithiriria na kukinga mirimo ya mikingo other STIs na even pregnancy no hindi ria ukuona ni uraremwo kuhuthira mifira ri ni twiraga mundu oe dawa itagwo PrEP na PrEP oral PrEP ni dawa umeragia o muthenya hindi ya we at high risk ya kugia HIV. For example, dawa tugire men who have sex with men kana athuri aria makomanagia na athuri zao kana ona ayetumia aria meendagia ri no mamerie dawa eno uri memeragia o muthenya hindi ya we at risk ya kugia na HIV. Very good news for Kenyans is that very soon nitugukorwo na kindu gitagwo ring. Etagwo the PV ring, vaginal ring. The PV vaginal ring handu akumeragia dawa o muthenya wa geciri riu ring ino ri and is a small ring uroya wita mutumia ukameingiria ta uria twingiragia tampon igathi house cervix na igakugiriria kumana na makari ma HIV for 28 days. Is that not good news? It is very good news for us as Kenyans. And number 2, kwina dawa shidano handu hakumeragia dawa o muthenya kwina shidano iroka na ni ambiririe gwikwo uthuthuria thiini wa Kenya iretwo cabotegravir. Now cabotegravir ama what we call cabire ni dawa urithecagwo once only in 2 months. Handu hakumeria o muthenya. Is this not good? It is. We appreciate the government for this. We also appreciate the donors who introduced this one. Now young people and other people, we have something to celebrate. Glory to Jesus. What is your dream? Roger, kiroto giaku ni ki? Kiroto giakwa ni ati by the time ndirakinya 27 years as for now nimejenga ndina nyumba. Oh, wonderful. Ndina plot. Yes. By the time ndirakinya 27 years, I want at least my dream is to drive.
Wow. To thy seed and a motorbike, but I want by that time at least I have my receive in Jesus name. Amen. Not even 27 right now. Gutu ndonga yatangika. Ndagitari ndirenda turikie nigetha tuhe namba yaku na roja kuri mundu ungikorwo na gakari handu goku Kameme gukoragwo na andu mena indo wahota gukunengera gakari o uguo kiugaga ati wetereire 27 but I'm so happy for you. You're a brave man na Ngai ni agugutwara kunene. Ndagitari tungikuona atia? Ugenda kunyona no ke Turning Point Center Kenya ni turi Limuru Road na no uturare Facebook twi hau na pia Twitter na pia our website. Pia unaweza record our numbers 0764426008 na watu horia ntuko aguguteithia. And on top of that, no jireadu, let's defeat HIV. Let's eliminate HIV by 2030. Right. Yoni kumaanisha tuti guko na new HIV infection. Wonderful in Jesus name. Roja tuhe namba nigetha tuguikirie kindu. Wahota kwigurira ngari o muthi. Tondu Ngai ni munene. Sawa. Namba yako ni 0725012727. Ni wauga na ihenya muno. 07 Yes. 25 Right. 01 Yes. 2727. Right. Yes. Ngai akurathime. Ndagitari cokera namba yanyu ndunauga wega. Andona ni mambiriria kuhurira. 07 Yes. 64 Yes. 42 Yes. 6008. Wonderful. Roja, ndukugeithania kwanyu. Nigugeithania no nginya. Kwanza ndiramenya thaisi ni arandora mutumia wakwa Mere kuma ugithiga. Nigugeithia osoma mother in law. Yes. And to the Nazareth fraternity family. Tugetogore na Eric, right, who is our coordinator. Yes. And Nancy. Nigugeithia mwana kume kuma Muranga wetagwo Survivor. Reke tukitinye hau ndagitari tukageithania hindi ĩngĩ. Thank you ndagitari, may the Lord bless you. Amen. Thank you Rogers. Okay. May you go high in Jesus name. Amen. Thank you ni undu wa kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri njitagwo Ngicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Nginyagia Sunday, I love you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Murimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Murimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811*631#. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff
ni kama magic. Ni wetu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about providing good quality learning to children involved in Compassion International program. Mwalimu Plus brings online learning that includes distance learning, academic content, as well as learning videos that is aligned with the Kenyan curriculum. By adding our online platform to their programs, Compassion International will be able to provide quality education to children in underserved areas. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua.